na sisi kwa land. Ino ni mihang'o ikoretwo yetereirwo ni aikari icagi cia Rũriĩ na Bahati mwena wa Olkarau makĩyũria gũgakia rĩ mamũkĩre taitũ ciao. No rĩu uheani wa taitũ ici nĩ wambĩrĩirie, thirikari gĩtanya kũheana makĩria ma taitũ 700 ona gũtuĩka ũyũ nĩ ũndũ gũtabanio na matĩna. Andũ 70 kuma icagi cia Turkana, Bahati na Rũriĩ thĩinĩ wa sub-county ya Olkarau nĩ mamũkĩrĩte taitũ ciao iria iheanĩtwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ Commissioner Benson Leparo Morijo na Governor Francis Kimemia. Taitũ cietiari no ũcio nĩ wĩra wa President witũ Uhuru wa Kenyatta mũreirwo ya andũ aitũ nĩgetha tũtikwenda kwaria maũndũ maingĩ kwenda tũheane taitũ nĩgetha njoke wona moya taitũ njoke gũkũ site andũ gĩcagi mũnjohere njoke gũkũ site tuikare thĩ na inyuĩ nĩnjũ mũtikwendia mĩgũnda ĩyo nĩguo andũ aitũ. Kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na icagi 35 cia ukoroni, atongoria makiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũharĩrĩria taitũ cia aikari icagi ici ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta eranĩire hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ĩno kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Atongoria mahinyĩrĩirie andũ arĩa mamũkĩrĩte taitũ matikahanyũke kwendia mĩgũnda yao, ĩndĩ macihũthĩre wega kwĩyaka na kũhũthĩra mĩgũnda yao matekũhahũka ta na hau kabere. Kwa hivyo kitu ya maana ni kuwa na imani na serikali na kwamba serikali itatekeleza haya yote. Arĩa magunĩkĩte matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo metereire ũteithio wa thirikari wa kũheo taitũ ici, kuona ona matingĩrahotire kuoya ngombo cia bengi. Taitũ ĩno nĩ ndakena mũno tondũ akonta twana twakwa nderete na mathĩna, ndanageria gwĩcokanĩrĩria na ndirĩ ndahota, no rĩu ndĩnyitĩire kanyamũ ta gaka nĩ ngũhota gũkomba mbeca ona kana nĩ harĩa haneanagwo njoke njakĩrwo tũnyũmba twega ngomborithie na mũtũrĩre wakwa wa thutha-inĩ nĩ ngakorwo njikarĩte wega. Nĩ kũndeithia tondũ nĩ nguona handũ ha gũkoma na harĩa ndĩrĩagĩra kĩng'otore kĩrĩa ndĩrĩmagia. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa thirikari itũ nĩkũndirikana tondũ mũndũ gũkũ nĩnjikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno, ndokire gũkũ 1991 na nĩnjikarĩte na ndirĩ ndona ũteithio ũngĩ, no rĩu ihinda rĩrĩ thirikari nĩndamĩkenera tondũ nĩyandirikana ndauga nĩ asanti. No ona gũkĩrĩ ũguo, registrar wa mĩgũnda ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti cia Nyandarua na Samburu Charles Ayenda augĩte kũrĩ na amwe a aikari makuĩte matamũkĩrĩte taitũ ciao na ũguo kũhinyĩrĩria bamĩrĩ ciao gwĩka mĩtũkĩ kũrũnga na kũihũria mathenya ma bata marĩa megũcihotithia kwamũkĩra taitũ icio. Waje kwa ofisi yangu siku ya Jumatano nimpatie searches na tutajaza hayo makaratasi ya kupeleka kotini kwa ajili ya consolidate hiyo iwe ni kama kesi moja kutoka kwa Rũriĩ Colonial Village ipatiwe priority badala ya kuchukua miaka 2-3 kule kotini, tuweze kusaidiana na mahakama kwa ajili ya kuharakisha process hiyo ya kuweza kutengeneza stakabadhi zenu. Ngiribotere Inooro TV kuma tauni ya Rũriĩ Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.